Thini wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ ikereka rĩa kerĩ na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ambassador Karanga Martin ũndũ ũmwe na Martin Chege nĩo tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka na nĩ maũndũ maingĩ tũgĩthiĩte na mbere na kwarĩrĩria na maũndũ maragĩkorwo magĩteithĩrĩria Wanjikũ na njĩra nene mũno makĩria maũndũ megiĩ mĩeke ya mawĩra tũkorwo tũkĩrĩ haha nĩguo tũgĩkorwo tũgĩteithĩrĩria Wanjikũ na maũndũ matiganĩte na mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege akĩrĩkĩrĩire uga atĩrĩrĩ mũndũ no akorwo agĩthondekera mawĩra nĩma bũrũri wa Kenya maũndũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra Wanjikũ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ wagi wa mawĩra. That's true. Na wauga no tũkorwo tũgĩikara ũguo na tũkorwo tũgĩthondekera mawĩra ithuĩ ene. Ngwĩciria bwana John kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno rĩ nĩ kwamba gwĩciria mũcenjerie wa muonere wa maũndũ tondũ ũngĩciria ũrĩa ũgũcenjia muonere wa maũndũ rĩ na no nyende kwĩrwo na mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo transformation ya attitude. Okay. Mwĩcirĩrie witũ na muonere witũ wa maũndũ nĩguo tondũ ũngĩcenjia muonere wa maũndũ nĩ wambagĩrĩria kuona maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo tarĩu harĩ mũndũ wĩrĩgĩte kuga atĩrĩrĩ bwana John ũngĩigĩrĩrwo ngirathi ya maĩ haha rĩ wĩigĩrĩrwo ngirathi ya maĩ wĩigĩrĩrwo ngirathi ĩna maĩ na ti njihũru rĩ we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuga kana ĩ half full kana ĩ half empty. Okay. You see that? Tondũ angĩkorwo we ũrona ĩgĩtingiarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ wambĩrĩria kũ lean towards kuona maũndũ na njĩra ya negativity ĩyo ũrona atĩrĩrĩ hatirĩ na possibility ya kũmĩihũria no ũngĩmĩona ĩ half full ũroiga atĩrĩrĩ no tũhote kũihũria ngirathi ĩrĩkũ we nĩ ũrona possibility ya kũihũria ngirathi na andũ aitũ especially andũ anini tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya na nĩ ithuĩ twĩna ũhoti nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩambĩrĩria gũtuĩka creative nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiũrũrũka thĩinĩ wa taũni yaku kana thĩinĩ wa harĩa ũikaraga wona gĩko rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũga gĩko kĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria gwĩciria nĩ atĩa ingĩka na gĩko gĩkĩ nĩgetha kĩhe mbeca tarĩu ingĩkũhe mũhiano ndwagĩrĩirwo nĩ kũhop ndwagĩrĩirwo no kũrũga gĩko kĩu no hĩtũke wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩka na gĩko gĩkĩ tarĩu ithuĩ kĩndũ kĩrĩa gĩatũmotivatire mũno kũingĩra thĩinĩ wa industry ya sanitation twĩna Ambassador maũndũ megiĩ gĩko nĩ maũndũ macio ma kuona atĩrĩrĩ nĩ twambĩrĩirie kũmĩakĩra aro nĩ twambĩrĩirie gũikara thĩinĩ wa mazingira matarĩ matheru tũkĩambĩrĩria kwĩyũria nĩ atĩa tũngĩka tondũ ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ siwa nĩ bastĩte akorwo nĩ septic ya mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake rĩ nĩ ihũrire yaihũra na nginya ndaramenya tondũ rĩngĩ atigire agent kũu na we ndamenyaga atĩ septic yake nĩ yaihũrire ĩkambĩrĩria kũ-leak ĩkambĩrĩria gũita maĩ ma ngirini makambĩrĩria kũgerera bara kũrĩa tũragereria ngari citũ tũkĩambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩtuĩka stakeholders na tũteithanie na thirikari thĩinĩ wa kwambĩrĩria kũhandũ gĩko na maũndũ marĩa matũrigicĩirie na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ tarĩu harĩa Rũirũ rĩ just a few years ago ona turaragia ũhoro ũcio wa wabici na bwana Ambassador na mũhunjia mũrata wakwa wĩtagwo Mwarĩri nĩguo agĩtwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo tondũ nĩguo ndarĩ cukuru nĩ ndonaga gĩko kĩu gĩatũraga hau harĩa Macakũ ũkĩingĩra ũguo kanitha-inĩ ũguo hakuhĩ na kanitha wa Christian he hĩba yatũraga hau ya mahuti ya gĩko na kĩhũba kĩnene mũno kĩahanaga kĩrĩma na nĩ gĩatũthĩnagia mũno no hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe mũrata witũ akĩhĩtũkĩra hau rĩ tukimwira ũhoro wa hĩba ĩyo ya gĩko tukimwira rĩu hĩba ĩno rĩ nĩtũrigagwo nĩ ũrĩa ngĩka atwĩrire gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno agĩtwĩra ta hei mweke agĩthiĩ gwa county government hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩ municipal akĩmera mamwĩtĩkĩrie oe gĩko kĩu gĩothe oire gĩko kĩu handũ hau hagĩthera na ciana ikĩambĩrĩria gũtengerera ho na ikĩambĩrĩria gũthakĩra mũbira hau na gĩko kĩu gĩkĩmũteithia na ũndũ ũcio no wahotire kũmũteithia nginya contract gwa kanjũ kuoyaga gĩko tondũ hena handũ arathiĩ agatiritĩra gĩko koguo rĩ no mwĩcirĩrie witũ tarĩu nĩ kũrĩ na andũ bwana John tarĩu ũngĩthiĩ Kariobangi nĩ ũgũkora kwĩna andũ mena kamacini karoimire China ga gũthĩa plastic Kariobangi andũ acio nĩ gwĩciria mareciririe marona atĩrĩrĩ cuba ici tũrate cia maĩ rĩ nĩ atĩa cingĩkwo nĩgetha ituĩke recycled tondũ cuba ĩyo wona yathĩo rĩ nĩ ĩgũcoka ĩcokio macini-inĩ ĩcokio yũke na mold ũngĩ ĩrĩ o cuba akorwo nĩ maĩ marĩa tũranyua rĩ tarĩu nĩ ndĩronire and we did thank God kwĩna kambuni cirambĩrĩirie
go pack mai na suva itari cia plastic. And you noted that micemanio, in fact micemanio itatwire atuthiete ri micemanio high profile ri tukoretwo tugithie micemanio urakora mai barapakwo na suva ya glass. Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga irapakwo ta soda, meaning wona suva yo yarikia ri either no icokio gwe kambuni yikirwo mai mangi kana ithie itwike recycled ithondeke suva oro ingi. Koguo ni kuona atiriri kwina andu mena mwiciriria wa kwambiriria kuona uria giko kingiambiriria gutwika recycled na gitwike reused nigetha kiehere thiini wa kuria tuikaraga na gituhe mbeca. Na bona John ndokerera hanini tondu uhoro wa meciririe kana mekire ya maundu uria tuturite na haria turi no tucenjirie. Na maundu maria tucenjirie maundu maria twiciragia rimwe ni ukoraga timo kana ugakora atiriri matirakuhe mugate uria wagiriire. Gwiciria miaka 6 mithiru miaka 7 ndari kuria university no wega kumenyaga John ndari thukuru nikuo na ni andicaga muno no horo ucio wati ndari thukuru ndari kuria thukuru ni kwagiriire no ndinde kimuonagira twathomaga nao no to kuri ngi ni ona itathire kuria nikuo no njugi atiriri ni githomo kiria ndathomire gia kwai kiari githomo gia sociology na economics. Sociology no rigwa atiriri irokanira ku no horo wa na maundu megie maria maturigicirie no ria twacokire tukiuma kuria njai ni tucoka tugacemania na maundu maingi muno na ngwiciria twina andu aingi muno mathomete na magathoma makoragia atiriri ngarikiriria ku tondu ndari ona wira wigimaine na kiria athomete hau nima neige na neige muno no ngwire John atiriri o thiini wa haria mundu akoragwo hari ono tonga haria ndi na nikio igwa atiriri ginya baba witu wa bururi Bwana Kenyatta mutigaire neigaga atiriri rucini turaima kuria gwitu tukaranga mbia tugathie na maundu mu ni turikitie kumona ni no njugi atiriri kwina utonga muingi muno turigicirie tungiambiria ku identify opportunity iria twina cio ni nyingi muno na opportunities itire thiini o aria wajiko kana ona ndiri thiini wa kiria wa anake itore maretha mawira kana cianani airetu itu no utongo we open gwikira mundu na tukorania atiriri tondu kwera turacemania na onde hende ndiraragia na youth twina Bwana Chairman makajuria atiriri Bwana Chairman hau tondu wakinyire ithuĩ turikitie guthoma waiga tuthie mwena wa sanitation na ne turikitie gwika degrees izo cia engineer tugeka economics tutige uria tureka twambiririe korora thiini wa sanitation ndiramera atiriri onani ndari ku na ndiraiga atiriri ni ndiratiga maria ndireka tondũ ndiracokire thukuru Bwana John nikuo na ndireka sociological environment kana environment sociological environment maundu megie mitugo thiini wa environment na ngwire John kothio ni njega na ndigukira mundu agithie ku no njuge atiriri o thiini wa kiria wikite he uria kihutanitie na sanitation tau ria he mucemani turari munene muno kuria UN Habitat nugo goda gukuria tondu neguririkana thiini wa gikaro kiria turi gukorwo tugicemania na inyui ni mwakorirwo mukinjira mukina mucemanio munene muno makiria na he mundu ajite mugicoka no wega mugitwirethera atiriri ni maundu mariku maya murakoretwo mugithie gukorwo mugitabania mwena ucio maundu maya John na ni ngwenda gutwara muthikiriria gutire undu thino umbitwo uikare winyika maundu ma mothe makao manyitanite niguo tariu maundu maria turathiite kwariria ku turathia kwariria maundu ma information communication technology thiini wa maria maturigicirie ICT iyo ni ICT thiini wa giko ni maundu megie giko kiria gikoretwo kiri thiini wa nenda kana ni giko kiria twina kio uria kihutanitie na kuria bururi urorete tondu bururi wothe tha icio urorete technology nego kwenda ukunia atiriri kwi anake itu mekite maundu maingi muno mageka ma IT no mararigwo atiriri ingihutania the na maundu maria maturigiceirie na reke ngwire na giko kiri internet Bwana John maundu maria mari ku na ngwiria John wari gutwara kirathi thiini wa maundu mau mari ndona ni nguthie tondu rani ni giko kiri thiini wa internet ri na mwiroreri ni wega agakorwo akimenyithio atiriri ndio mukorwo mukiaria
ni horo age tiki ko githini wa internet bwana John niguo ni uria tungihota kuguthira ng'enda cia kiriu one nigetha tuhote kuhandu giko kiria twina kio ndajita kwa muhiano nema tariu ri bwana John ri na ni tandagitunya bwana ambassador Rowari niguo horo uria wi wa mani atiriri tariu ni kuri na andu mambiriirie wira wa taxi niguo thini wa bururi uyu many years ago nema tondu taxi ni ikiri nguru muno no until very recently ni marakorirwo makiambiriria ku edge out of the market ni tondu wa apps ni nyingi ciukite tondu ni urarora ugakora atiriri twina Uber twina Little twina iria ingi ciekuo na no kuri ingi irathondekwo na ona Uber ri na Little na icio ingi ri na Taxify ri uhoro uria wi wa mani uyu bwana John probably 2 or 3 4 years kuma riu ri tugakorwo tukiaririria ati ona cio citire thiini wa market kana ona cio ciena competition na basically uria turageria kuga ni atiriri bwana John thiini wa mucemanio ucio wa the first assembly ya UN Habitat 3 maundu maria twaragiriria uria tungihota kuingiria mitaratara iria twinayo ya urogoti na disposal ya giko thiini wa ng'enda citu cia kiri kwa muhiano na ngwicirio niyo challenge iria bwana ambassador arageria guthurwo kuri andu aitu nema tondu tariu ngiciria ri undu umwe watu kenirie muno no gitugegia thiini wa mucemanio ucio ri ni ati UN Habitat 3 twacemanitie na stakeholders aria mararuta mawira maya magiko na bwana John reke ngwire incidentally giko kina stakeholders aingi muno you may not know no gikori tondu ni challenge na ni manage nene muno ri ina stakeholders aingi muno andu amwe aria twacemanirie na uri ku kwa UN Habitat 3 ni researchers na researchers acio undu umwe mekite ni riri ni guthondeka ka gadget karekirwo kioro ri gakahota kuonania level ya gas iria ithini wa kioro kiu gagacoka gagatransmit information iyo thini wa database ya kuonania atiriri kioro giki ri ni kiihurite ni kiagerirwo ni kurutwo no gekirwo thini wa septic gekirwo thini wa septic kahota ku detect level ya gas kahota ku detect hindi iria septic iyo iraihura nigetha septic iyo igikinya kuihura ri igatuma database thini wa thimu ya mwene septic iyo nigetha akahota kuhurira ambassador akamwira atiriri kirori kiria giaku ri ni giuke kindutire tondu thimu yake ni yamwira ati septic yake ni njihuru ona kana bururi wa Ruraya kana Githumo kana Mambatha wherever he is thimu yake ni yahota kumwira atiriri septic yaku ni yaihura koguo ukanigetha wiki atia nigetha urute ni wona riu technology ni yanyitana na giko so basically ni atia turoiga atiriri andu aitu matingiikara haria twari riria tweragwo ati guthie thika na taxi ni 3,000 tondu Uber ni yokire Uber angikorwo ni gukurihia ciringi 400 kana ciringi 500 kana 1,000 ni ugugithie gukiriha 3,000 nigetha utwarwo thika na taxi ati tondu urenda guikara thiini wa cukuru iria nguru so no nginya twambirie kwehera old school tuingire thiini wa new school na app iyo no igucoka John nyitithanio na kiria na exhausters zona guku ni urajite karuta kau ndi ari gwatiriri kaundu kau ni ngoretwo ngigeciria kiruta kiumia kimwe urauga ati ni gukorwo kiruta Uber yes ya mundu ko kiro yake ni kiihura aingira kuria kwa mtandao agetia ukwari undu muthu muno John ngwiciria basi ndu mufangite maundu mau ndakwiririe atiriri wega wa uhoro wa ng'enda ici wona guku technology ici ni ciratengera muno na njukirie anake itu ngatho tondu anake itu mena maundu maingi muno John mareka ma internet kanyamu kau to ni twagire na mahinda manene ma kuoni uria kararuta wira ni mwakarorire wega ni kanyamu kega muno kare karuta wira wega tondu kanyamu kau we ni karatuteithia nginya gwika maundu ma budgeting haria tukoretwo Nairobi ino na mataoni ma maitu ungia gwibanga kuma kiambiriria ugakinya handu ufaniririo riu kanyamu aka ni karakwira atiriri kioro giaku no kirambata ambiriria gwibanga ajocaria mbeca ambiriria gwithambia tondu ni gikuihura koguo gakuhe signal niguo kia kuihura na kambie gutuma nginya signal kwi mwene na mwene gari ati ona ngiriganirwo mwene gari no amuririkania mwire atiriri signal yakwa ni ronania atiri kioro giaku ki hakuhi kuihura ambiriria gwithambia na signal yo korwo thirikari no itikire kana ko muingi witu no itikire no tuhoe tondu turenda maundu ma motheru makorwo tukiachieve agendas ya sanitation mutambo ucio ungicoka ukinyire thirikari ni rihota kumenya atiriri ni aya marathukia environment itu
kana nĩ aya matuĩkĩte njorua cia kũgitĩra kĩrĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kũu nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ maũndũ manene mũno na kamũtambo gaka he ũndũ karoka bado no gekĩrwo thĩinĩ nginya wa maĩ marĩa maroka gwaku makanjũ nĩguo atĩrĩrĩ he mĩberethi thikũ ici ũkoraga barabara nĩ irakwo kana ĩgakora mĩberethi kaingĩ itũ njũĩ citũ nĩ cikoragwo cigeranĩire hakuhĩ na ciwara-inĩ ũkora rĩmwe ciwara-inĩ ihũra nĩ yambĩrĩria gũitĩkĩria maĩ thĩinĩ wa mĩberethi ĩyo wakora gĩko kĩu no gĩkore nginya nĩ gĩoka gwaku mũciĩ no kamacini kau nĩ gĩgũkwĩra atĩrĩrĩ maĩ ma mũthĩ nĩ maronania turbidity yayo nĩ yagĩa na variance kwĩna ũndũ ũrekĩka kwĩna gĩko kĩingĩrĩte wona technology harĩa tũrorete John koguo maũndũ maitũ nĩ mambĩtie gũthakara me ma bũrũri na tũracokeria Ngai ngatho na in fact rĩu thĩinĩ wa ecosystem ũyũ bwana John nĩ ũkuona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkũhota ku detect atĩ maĩ maya mena acid igũrũ kana mena turbidity igũrũ kana mena gĩko na nĩ wĩrwo ũguo nĩ thimo yaku na ndĩraikara estate rĩu nĩ kũrĩa njikaraga kũrĩa Uzima estate nĩ ũkũhota kũhũrĩra ciamani kana ona ũikie ka message kau thĩinĩ wa group WhatsApp ũmere atĩrĩrĩ between nao na harĩa ndĩrĩmwĩra rĩ abai mũhinge mĩberethi yanyu tondu maĩ marĩa twĩna mo ti matheru nigetha nyambe menyithie service provider water service provider ndemwĩre maĩ maya arĩ mena contamination uguo nĩ wona nĩ wahota gũteithia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa community nĩ tondu wa kũhũthĩra technology uguo basically technology nĩ ĩrathiĩ ĩingĩrĩte mũno thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũraruta ma sanitation na ngwĩciria nĩ ĩrambĩrĩria gũtuĩka platform ĩrĩa hihi tũngĩegemera mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahandwo ma ũigĩrĩrĩki wa sanitation na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo Ambassador Karanga Martin ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege kahinda karĩa mwakĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ mwakĩmenyithirie na mũkĩmenyithia mwĩroreri atĩ mũkĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ thĩinĩ wa matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũkĩambĩrĩria na mũingĩ wa kũrĩa mwena nĩ Rũirũ wa Juja nĩ Juja nĩ makorwo magĩikia handũ gĩko na nyuo mwakorwo mũgĩkĩũngania hihi mũbango mũgũkinyĩirie kũ no gwete bwana John uhoro ucio ni provokete debate njega muno na debate yo provoketwo na ngwiciria conversation riu ya sanitation irathie igituikite mo global no riu no nginya twambiririe gukimilocalize localize nigetha yambiririe ku affect matura maria maturigiceirie tondu tungiaria riu uhoro ucio twaria tawe kuri iguru muno ri mwiroreri na muthikiriria wa Gikuyu TV no akariga gwatiriri indeto ici andu aya maragia ri cikoragwo cie Kenya kana ikoragwo Ethiopia kana ikoragwo i Morocco na hau nĩkĩo ngwĩtire mũkorwo mũgĩtarĩria maũndũ macio mothe no nginya rĩu tũhote kũmarehe bwana John tũmaikũrũkie rĩu thĩinĩ wa level ya mũthikĩrĩria witũ nĩgetha rĩu tũhote gũtarĩria mũthikĩrĩria witũ na ngwĩciria hau bwana Ambassador nĩ ekũhutia kidogo rĩ tũhote gũtarĩria mũthikĩrĩria witũ atĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa atĩ gĩko gĩakwa nĩ responsibility yakwa rĩ tũrenda kwambĩrĩria ithuĩ harĩa tũikaraga nigetha twambĩrĩrie gũthondeka bins na nĩ twagũrire hĩndĩ ya twĩrĩgĩte gũkũ tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda o handũ thĩinĩ wa plot tũkorwo twĩna bin nigetha rĩrĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ akamenya atĩrĩrĩ akorwo wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njunjarĩ bin ĩno ĩkoragwo thĩinĩ wa street yaku rĩ ĩkoragwo ĩ yaki nigetha ũkiuma nyũmba ũgĩthiĩ wĩra rĩ nĩ kũrĩ andũ wonaga mũndũ oima na kamũnyore ũkona akuĩte kabagi gatheru akanyaganĩtie ũguo agacoka ena karatathi anyitĩte ũguo agacoka agĩkinya harĩa rĩ ũkona ehũgũra mwena ũyũ na ehũgũra mwena ũyũ agagaikia mũndũ ũcio ndaronania responsibility koguo kĩrĩa kĩratũthondeke bins ici thĩinĩ wa plot citũ rĩ na nĩ tũra engage stakeholders ĩtondũ rĩu na weno nĩ kũ engage a lot of stakeholders no nginya rĩu mũkĩaria na mwene broti no nginya mwarie na caretaker no nginya mwarie na community at large nigetha twambĩrĩrie kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo culture change nigetha mũndũ ũcio handũ ha gũikia kanyamũ kau agaikia hau na ndaramenya nĩ ũrĩa ũkagũkongania rĩ tondũ rĩngĩ ndaenda kũrĩha ciringi iria 200 cia collection ya gĩko rĩ ithuĩ tũmũteithie tũgĩkiriĩtagĩra andũ aitũ mawĩra nigetha thĩinĩ wa bin ĩyo rĩ agoka agaikia gĩko gĩake harĩa kĩagĩrĩire angũcia bwana Ambassador nĩ gũtarĩria ũhoro ũcio makĩria Karanga Martin ndũgĩtũtarĩrie wega ũndũ ũyũ wĩgiĩ tũthuku tũtũ Tony tũigĩte project ĩno nĩ project nene mũno na nĩ tũnyitanĩire na makambuni maingĩ mũno twĩna kambuni mũkĩambĩrĩria Juja cigana ũna cikoretwo ciki express interest ya gũkorwo tũkĩnyitanĩra tondũ nĩ mũtaratara tũrabanga ũkorwo ũtũroretie thĩinĩ wa mataũni matheru na nĩ mũtaratara tũramenya thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 3 nĩ tũgũkorwo tũkinyĩire zaidi ya mataũni 21 ma bũrũri ũyũ
na irarano a pilot project na koguo he maundu maingi muno tukoretwo tukirora tondu no uru gukiambia project ituike ati ni guikwama no ni project ina prospect nene muno na ni turikitie wika study data analysis ya giko giothe kia Juja twi nayo turikitie kumenya ni giko kiriko kiingi thiini wa itura ria Juja ndio ngenda kwirite he project he pilot beans twari nacio ciganona na nicio turatumagira gwika study twarikia kuona atiriri thiini wa giko kiu giothe maita mana tugite twina giko gia kiria kiraima thoko tugite twina giko kiraima thiini wa micii itu whether ni plastic whether ni shuma whether ni medical waste electronic waste though electronic waste ni ratuhe kahinda karitu muno tondu ndingigitukanio uguo kwina policies cikedevelopetwo na twina cio cia gukorwo ati he njira ria wagio nuko ukihandwo o giko no thiini wa giko kiria twina kio he giko kingi muno turonire kiraima thiini wa na ndirakwirite Juja ni rakura na njira nene muno na twina investment nyingi muno twende gucokeria tongori itu ngatho tondu mekite wira munene muno thiini wa itura ria Juja riu giko kiria twina kio kingi ndaiga ni gia thoko na giko kiu giothe muthonyo mutho twina gikeno muno tondu giko kiu ni turarikirie kuona tauni ya tungigitwara tondu ni uramenya Juja ni cokete karigania na Juja farm ne mahau neguo na Juja farm ina arimi ingi muno koguo giko kiu giothe ni turaki develop into a manure thumu niguo ikorwo githi kuri arimi na giko giki gigi giothe gia plastic na kiria kingi ni tugite na ikundi iria turikitie ku establish nio mari koragwo main charge niguo tuone community ni yakura na njira iria yagirire koguo ni project igoko ina maundu manene muno na no twire muthikiriria witu na andu a Juja metikire program iro twike rolled out in large scale na ni guko ikiguna muingi na njira nene muno ngwiciria bwana John ni kuri hindi turi gwita Juja neguka tugucerie Juja uguo uthiururuke Juja uguo kimeroragira as a pilot nigetha wambiririe kuona transformation iria turaria uhoro wayo transformation ya matura na ngwiciria ni tondu hihi wa mwiroreri na muthikiriria wa Gikuyu TV neguo no wega kwira mwiroreri atiriri gitumi kinene kiria gitumaga toke guku rucini na ni uyu bwana John ni toka guku tene muno nigetha tuthomithie Wanjiku tondu Wanjiku angigia no menyo na agie na ugi ni tukwambiriria gucenjia mwiciririe mwikire bitu wa maundu ni twambiriria guikara thiini wa matura matheru na ni ngwiraga na wabici itu kuria Ruiru ikoragwo ihingure hindi ciothe bwana John na ni ngwiraga twi Ruiru haria Gaceru na Emma House first floor room number 15 no wega ukiririkania mwiroreri witu ni kuri na andu matuceragira hau thiina wa wabici na magaturia atiriri tungihota gupartner atia na inyui nigetha twambiririe gucenjia matura maitu tondu ni mambiririe kuona change iria irambiriria kuoneka thiini wa matura maitu na no nyenda guikara bwana John ngiririkanagia mwiroreri wa Gikuyu TV ati hindi ciothe ona ngiremwo ni guka wabici no utukinyire thiini wa ngenda citu iria twetaga social media tondu no uhote gutukinyira thiini wa www.sisi-kenya.org iyo ni NGO iria ndiraga na maundu mothe maria atwaragio horo wa maundu ma giko ningiona no gituhurire ona thimu itondu na wandu na ori ni mathaire muno horo wa kuingira ngenda-ini no riu mundu nake akirina kamunguri ugake ni kuhota gukihihinya 0723 524 742 0723 524 742 ni ukuhota kunginyira kana ni ukuhota ona gwikinyira ciamani witu nigetha ambassador nigetha uhote kumenya atiriri itemi riaku thiini wa itura riaku ri na in fact muthenya wa muthi bwana John ujitikirie ngia na emphasis ya kwariria mbeu njithi taru andu aria makoretwo magitucerera muno ni andu aria urona ni andu a umuri kidogo na mena interest nene muno na ni ndiuragia atiriri mbeu njithi ona twamwariria mwiku mbeu njithi ukai nigetha tunyitane thiini wa Sisi Kenya na tunyitane thiini wa association iria ingi twina cio nigetha twambiririe kuonania atiriri giko kiria twina kio matura-ini maitu ri tungihota gugicenjia atia nigetha gituike mbeca tondu mani atiriri taru githiria kwira Kariobangi kwina kanyamu kana karathia plastic neguo ukihota kungania plastic icio cia kuri no tuhote gupartner nawe na stakeholders aria angi nigetha twambiririe gukimera atiriri no tuhote kuinvest thiini wa industry no na no tuhote kurehe tu machine tu twambiririe guthia giko kiria twina kio kiria kirabatara gu compost tungi compost nigetha gituike thumu tondu tungiaga gwika uguo tutingihota guikara thiini wa matura matheru bwana John mundu wetwo ambassador Karanga Martin ndona mathaa maitu ni magikorwo magitiriha na ndiendaga mukiuma thiini wa studio mutanirie na muingi kana Wanjiku uri uragitwirorera nima no ko ina kaundu ugiterete thiini wa ngoro yaku kana kaundu oro wothe no ni karagucina
wega okire Wanjiku no niguo tukorwo tukirikiria ndugiaka undu ungikorwo ukimwira kangimuteithia muthikiriria wa Gikuyu rucini rwa umuthi no twende gucokeria ngatho muno tondu uria tunyitanire twi hamwe kuona maria maturigicire ni mathi na njira iria yagirire na bwana John njire muthikiriria muthenya wa umuthi to giko kiu tureciria horo wakio nikuo toima haha ni tugukorwo tugithi kuhukurukia mukuru kuria mukurwe na kwi andu makoretwo makinjira makinjuria kana mwiri ni kimwe gia giko kiu ndikwenda kuga ni giko ka ni west to ni matigari giko gidivaidagwo ki matigari ko muno matigari turameciria horo wamo niguo tondu kwi aria makoretwo kwina debates nyingi muno cia tucine mwiri kana tuthike niguo tondu wagithika na gwe tuli ariria maundu macio na gwiciria maundu gwiciria na gutigira hau bwana John tuyoka kwaririria maundu macio niguo rita riu ringi ngiukai unjuria atiriri kana uturia atiriri niguo nakio giki giatigara mundu arikia kuhuruka tugutwara ku asante sana kireria thengio thana muthikiriria witu yende kugeithia athikiriria othe ona ngeithie family yakwa ikuria Juja niguo ngeithie family ingi kuria Kitale ndikwenda kuga ni family ingi ni mukuru wiku ndakirehe haro na ngeithia twaruria wira na Ndio ndona nikingiarehe nditimurano wewe guthondekaga maundu tondu no makirehe ngui hau ne ba thengio muno guthikiriria Martin Chege ngwiciria bwana John no nyambe njokie ngatho nikuo kwi Gikuyu TV Nima. na bwana John ni wikaga wega muno riria watwita tondu rimwe ni tugeragia gwetha forum iria tungihota guthomithiria Wanjiku na rimwe ni cithiaga ikaga no hindi iria riothe tuoka guku ni tuiguaga twina wiathi nikio wonaga tugiikarira giti tugekinyira tondu tuiguaga twina wiathi tukamenya ni turahota gukinyira Wanjiku no ucio ni ta mwito uria twititwo wa guthomithia Wanjiku uguo hindi ciothe riria tuoka ni tucokagia ngatho na ni tukenaga na ni wonaga ona ithithi citu ni ikenaga ukona ni twacanjamuka tondu ni turaigua wega ni tondu wa kwariria Wanjiku uguo no njokie ngatho na njira nene na njoke njire muthikiriria na mwiroreri wa Gikuyu TV ni tuguthie na mbere na guguthomithia nigetha wambiririe kumenya maundu maria twagirwo ni gwika nigetha tuikare kundu gutheru tondu ni gikeno kia mundu oro wothe guikara kundu gutheru na John tondu niwe ni ngiumagarangaga niwe ni thiaga rimwe matura mamwe matheru muno na ni njiraga bwana Martin ona iria twaimagara ngamwira gukwa ngane kwagira ningi gukira gwitu uguo no nyende kuga twaima haha toguo bwana Ambassador akiuga tugwithie kuria wa Mwangi ni undu wa mathiko ma cucu na no nyende umuthi kugeithia andu aria tuciaranirwo nao ni ngwenda kugeithia my brother Anthony Beti kuria mukurwe na njoke ngeithie my younger brother bwana George Miringu gukurwaraka ni ngwenda gukimera no wega guikara makirораgira TV ino ya Gikuyu na majira ni matwirораgira muno na ni makoretwo magiteithika na njira nene na ni ndacokia ngatho kumwiroreri gwiciria tabarira ya gikinyia muthia hau no turiko tukiariria maundu matiganite maria tutanagikorwo tukihutiriria tukira mundu gwitwo Ambassador Karanga Martin Rodumwe na mundu gwitwo Martin Chege neo tukiuma nao thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatherũka ndũzikana Gikuyu TV no turagithii na mbere kunengereria mbeca niguo tutigire ati thiini wa muhuko waku gukiri na kindu tumaritwa Gikuyu TV utume kuri 4045 no tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukiri na ciringi 10 ya muico no cio ugukorwo ugitinio tuma maita maingi niguo kona kamweke kanene muno makiria ga gukorwo ukihotanira gena mahinda mega gena muthenya mwega ogitene ni Jehova nie na mundu gwitwo Martin Chege Rodumwe na Ambassador Karanga Martin ni twacomoka niguo tugithii handu tugikare thi tuko tukiariria maundu matiganite no gwa kahinda gaka ni twinuka ina mahinda mega tukiuga bye bye thank you asante